Bekeno factory irarihwo mbeca nini muno, irarihwo $3.3, irarihwo iguru irarihwo $3.5, ona gutire kuoneka undu tocio. Uria ungi tugacokeria thirikari ngatho tondu niratuheire subsidy ya fertilizer, na kuri othe gutire mundu utena fertilizer, kwa production itu nirathi na mbere. O uria twaugire twe directors a matinga macio matano, ithuĩ turenda kuruta mukuria ukombo-ini, no ni haroneka hena njama iho ya gucokia maundu macio mothe thutha. Macira maya ni marahotomia wira kurutika wira kwa matinga maitu, tondu 1 hau niho budget yeka ithomagirwo arimi makahitukia na maundu maria mangi mabatarikanaga thiini wa matinga maitu, na riria mathie magoti-ini ri hau ni tureyuria kiuria tukoria atiriri kari interest iriku marari nayo, kana ni wira uriku mararutaga thiini wa matinga maitu uyu uratuma marugamie AGM nigetha ndikahituke. Wakorwa former directors mena vadana murimi uria abinyikirite for 5 years matirengira thire gotini kurungamia wira mwega toyo rekika. Kioguo nikiturauga Friday ni tugwita buying center committees asuni aria marungamirite buying centers ciothe tuke tumere na tumereithie nigetha na moi mabeane rutha rwa how to deal with and shareholders amathiete gutwara factory situ magotini.